Ugigweta ibuku ria My Life in Crime na My Life with a Criminal orimwe ritwa John Kiriamiti niriukaga hakiri-ini. Ni muciarwo wa Murang'a mwaka-ini wa 1950 agitwo John Baptista wa Njohi na ni mwana wa Anne na Albert Kiriamiti. Ena miaka 15 ni aigatirwo cukuru ni undu wa gutongoria mugomo na agicoka akiya ciringi 600 maithe niguo acoke Nairobi kuma Murang'a. Miaka-ini ya 70 ari umwe wa ekwirwo ari anene bururi-ini na ni acokire kunyitwo na gutwirwo miaka 20 korokoro-ini na ifoko 18. He mwaka-ini wa 1984 ni andikire ibuku ria mbere My Life in Crime na thutha ucio akirekio kuma njera. Mwaka-ini wa 1995 thirikari ni yekirire mukana ngatheti yake iria yoikaine ta Inoro na akiambia ngatheti ingi yoikaine ta Sharpener. Maya no matemotu megie muturire wa John Kiriamiti no muthi thiini wa Kurung'a Igiri ni tukumumenya na njira ndaya. Mau no mamwe ma John Baptista Kiriamiti uri ukinyite guko studio-ini citu na nigetha tukorwo tukinyitanira nake na nigetha atuhe mwihoko na he mbeũ njithi mwihoko atiriri to nginya ukorwo ukiingiria thiini wa wikinae na no ukorwo ukigaruruka ni amu Ngai ni akorirwo akimugitira muoyo wake na hihi nigetha agakorwo agifundithia na agithomithia mbeũ njithi na uhoro waku John. Ni ngatho muno Kiriamiti ni undu wa guka. Na hihi kuria umite kuhana atia? Kuna kwa muno kwena kavula. In fact adumeteire mbura muno na nirakiurire rikuo andu kundigite andu mena gikeno kiingi muno. Ni ngatho muno ni undu wa gwitikira na gutiga maundu maku no goka nigetha waririe mbeũ njithi na muno muno mwiroreri wa Kameme TV. Hihi ku kwanyu Kameme TV ni kinyite? Ndiakoragwo kite na urugari mwingi muno. Na ngeko mugukinyira hau ri na muko mutahite andu aingi muno. Ni twenyihia na Ngai akurathime ni undu wa kwirorera. No hihi we haha nigetha ukorwo ukihe mundu mwihoko, ukihe mbeũ njithi mwihoko na Mukenya uria wothe utete mwihoko na hihi andu aria maikirite thiini wa wikinae. No mbere ndaya ri John Baptista Kiriamiti no na aciarirwo ku? Ya, ucio niwe umurona haha. John Baptista dikiraga P. Wa Njohi ni ritwa riakwa. Kiriamiti yari nickname ya my dad na ningicwa ngime adopt. Kwanza mall so todo na ciana ciakwa ciothe ciitaga so Kiriamiti, Koni Kiriamiti, Andrita Kiriamiti. Koguo Kiriamiti ritiari ria ma. Ni nickname. Na according to my father umite kundu kuraihu muno tondu umite mwena wa Kirinyaga. Ni ndwari huge. Na gwiciria ritwa ria heatwo mundu cio to Kiriamiti kiari kimundu kinene muno. Riu gwiciria agikirio ya andu makiambire kumwita uguo na ni riu ndagikura ngigwa ritwa riu riega muno. Ni kwa ritwa riu ni unique na ni rituka identified haraka muno. Ngirio ya ndaciarirwo kundu gwitagwo Gikondi Parish. Na kuu nikuo mami na baba mathomithagia tondu ere mari arutani. Na ndireciria ni undu wa ukanitha ucio wa Catholic no horitwa John Baptista riaumire tondu ni ndikanga kwari na father wetagwo John Baptista. Ni miaka 36 uguo mithiru hindi yo. No undu uria kere very interesting na itenda gwetagwete riu ni ndirikanaga ngirwo ni my mother kwi hindi ona ndari ndaigitwo mochari ona kondia gikitio mochari ria ki ni kuhumbira ona shuka ati ndemuku ngathinga ngathara ngakua na gikanitha ngaitiririo maguta ni bishop ma goodbye na maire father kauma gathie gwetha ithanduku ga kunjikira ngathiko. Interestingly agorire gate-ini riu ni my mother waheaga rugano riu hindi yo weka but still kanini ni ndihota guthia. I think I was about 1.5 years tondu gwe ndihota gutangatanga guthie no ndingimenya ndio riu nderagwo tondu ndio ni ndokigwa ni tene. It should have been in 52 53. Koguo Ngai ambirie guthara muoyo waku wikana kanini riu hau ndahe rugano ru ni rio ndonire ta hihi he kaundu Ngai akiendaga nani angikoni atumire survive hau ucoke ukiririkane ona njera ni ambe njikaga correction hau ndohetwo miaka 28 tondu cia county igere cia robbery with violence
o ĩmwe kĩndũ ma 14 years. Fortunately ndĩkũu ĩgĩcoka ĩkuithanio ngĩtuĩka ngũ serve 14 years. No ndandĩka book ya mbere My Life in Crime. Ĩkiuma ndĩ o kũu ngĩrekererio. Ndĩrenda twambĩrĩrie rĩrĩ John Kĩrĩamĩtĩ. Tukwambĩrĩria haha tondũ nĩ ndona twikwaria ũhoro wa thukuru na tondũ nĩ mathani matũtengeretie harĩa wambĩrĩirie kũingĩrĩra maũndũ megiĩ wĩkinaĩ na gwethwo nĩ borithi nĩkĩ kĩahanĩkire nĩkĩ woire nĩkĩ waiyĩte? Maingĩ mũno na mambĩrĩirie petty crimes, petty offenses. Tondũ ndakiuma thukuru rĩ rĩu ndingĩahotire gũcoka kũrĩ aciari wakĩigua marĩ discipline marĩ arutani nĩ maheanaga discipline mũno. Rĩu ngĩtigĩra haro ĩyo nĩrĩo ndakĩingĩra streets-inĩ cia Nairobi. No ũkĩmenya waingĩra street-inĩ ũkũingĩrana na street family. No ũkĩmenya nĩ tũcũkũra kĩ. No by and by nĩ ũndũ wa kwĩyethera kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ nĩho kaũndũ kauga crime gokire. Rĩu ngĩkora atĩ nĩ ndĩranyitana na tũmũndũ gũthiĩ gwĩka maũndũ moru. Ngĩgĩthiĩ ngĩgraduataga and you know it happens. O ta thukuru ũthiaga ũkĩgraduataga to a point gũgĩtuĩka atĩ ona nĩ ndiakĩhota kũhũthĩra mũcinga. Mũcinga waku wa mbere kuona ngari-inĩ by coincidence. By coincidence. Gaũkora kũhingũra. Nĩ kwaumagana nĩkĩ wekaga nĩgetha wone mũcinga? Nĩ twathiũrũkaga taũni tũgĩtuaga ngari. Ngari wa mĩkoroko na ĩna foreign registration ũkamĩhingũra. Rĩu ngĩkora thĩinĩ wa compartment hena mũcinga ngĩũkua. Ona ndio kũhũthĩra ndioya atĩa. In fact ndathire kũrĩ andũ arĩa moĩ kũhũthĩra. Rĩu kuma hau no hakĩona ndanyita rĩu nĩ kiuma stage ĩrĩa ngĩkĩambata stage ĩngĩ. Twambĩrĩrie mũcinga wa ũtwarire na watuĩkire waku kana arĩa moĩ kũhũthĩra nĩo mambirie kũhũthĩra? Ndaunĩire acio moĩ kũhũthĩra na makĩambĩrĩria kũni recruit. Tukagĩthiaga nao no ndikĩrĩ ũndũ atĩ ndagĩkaga wa hinya kana atĩa. In most cases ndĩ mathutha mathiĩ ngakorwo nĩ njũĩ harĩa marathiĩ macoka tũgakĩonana hwainĩ. Hihi gwakinyire atĩa we nĩwe ũrendekana mũno nĩ borithi na nĩkĩ gwathire na mbere? Gĩtũmi nĩ ũndũ he kĩndũ gĩtagwo gĩthomo. Rĩu ndajoin kũndũ kũu rĩ nĩ ndarehire ũgĩ extra ũrĩa matarĩ naguo ta kũmeraga for instance gũthiĩ gwetera mbeca bengi hau nja nĩ gũte mathaa tondũ actually kaba ũingĩrĩte kũu ũcio irĩ nyingĩ. Tondũ in most cases rĩu andũ magĩthiĩ mageterera rĩngĩ nĩ mĩcara ĩkĩheanwo kana mũndũ agĩthiĩ kũgĩra mĩcara agoka akanyitĩrwo hau nja wa bengi. Rĩu ngĩkĩmera ũcio nĩ torimũ tondũ tũkũnid kũingĩra thĩinĩ mũkĩo irĩ nyingĩ. Rĩu gĩthomo kĩu nĩ at least na at that age you must realize ndio tũraria ũhoro wa wĩna mĩaka igana? Kĩndũ 16 kĩu. Rĩu nĩkĩo kuona kwarĩ ũndũ wa mũhũthũ mũno wa borithi kũmenya he mũndũ ũngĩ wĩingĩrĩte kũndũ gũkũ na ena ũgĩ extra. Na hihi rĩ nĩ gũtuĩria matuĩririe nĩ ũmwe wanyu wa gũthiganire kana mamenyire ũhoro waku atĩ? Nĩraigua ũhoro wa ũkora borithi na mĩkora makoragwo me kĩndũ kĩmwe na ũgĩ no ũmwe. Ona ti kuga atĩ borithi matikoragwo moĩ ũyũ no nĩ mekaga ũũ. Angĩ nĩ kũmarekia kũrekereria na rĩngĩ kũmajoin maũndũ ta macio marutaga wĩra hamwe ona kinya ũngĩ ũmũthĩ. Ũkĩambia gwethwo rĩu wanted gĩgĩũka nĩngũririkana ona ngĩkĩũra bũrũri na ngathiĩ na nja ya bũrũri. No still no aigua no ndathire ngĩcoka o Kenya. Na tondũ ngorete ĩtatigĩte ũndũ rĩ still ngĩkora o mũtego-inĩ ũcio. Rĩu hau nĩho ndakĩnyitirwo ngĩikio thĩinĩ. Ũtanakinya hau wathiĩte nja wa bũrũri wathire bũrũri ũrĩkũ? Congo. Na in fact nĩ nyandĩkĩte ũhoro ũcio mbuku-inĩ. Koguo na maũndũ ma in most cases maũndũ ma tũraria rĩu macio nĩmo marĩ me ibuku-inĩ mothe nyambĩrĩirie from harĩa twambĩrĩria kinya mũico. Rĩu tũthiĩ Congo. Wathi Congo waikara thikũ cigana kana mĩaka igana kana? Na mĩeri 8. Nũ nĩkĩ wekaga Congo? Rĩu ndĩkũra kwehera as long as ndirĩ bũrũri-inĩ rĩu ngĩgĩthiĩ kũu na at least nĩndakĩonire wĩra wa ũtereba kũu. Hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa ũtereba ndweciragia ũhoro wa wĩkinaĩ?
aca rĩu ũthiĩte kũndũ ũtarĩ na andũ ũĩ kũndũ ũra relax gwĩcia maũndũ macio ndenda ũnjĩre nĩ wakinya Kongo nĩkĩ gĩatũmĩte ũcagũre gũthiĩ Kongo kana nĩ mũndũ woĩ na wathire wakinyire wambĩrĩirie ha no gũkĩra ndambire gũkĩra Uganda ndathire no ndiagĩthire Kongo deep nĩ handũ hetagwo Bukavu na ĩkĩrĩ o mũhaka-inĩ gũtiĩ kũndũ mũndũ angĩũrĩra tondũ ndathiĩ kũu nĩ ndathire ngakĩũrũra no nĩ ndirikana twacemanirie na mũhĩndĩ akĩnote registration number ya ngari ndarĩ nayo kĩona yo nĩ ya Kenya na kĩngĩona harĩa apark rĩu nĩwona mũkĩonanĩte ũguo nĩ mwamenyana ona kana mũtioine marĩtwa wathire Kongo na ngari akĩrĩte nayo mũhaka-inĩ rĩu hĩndĩ ĩno wĩ Kongo na hĩndĩ ĩno maũndũ mau mothe marekĩka rĩ aciari aku nĩ maragwetha ndiwĩciria ona meciragia nĩwona matiamenyete nĩ drop out of school na no gĩtirimu gĩa drop out of school ngĩrũmanĩria maũndũ macio mwaka ũcio wothe ndagwo nĩ kwa ndĩ thukuru no at some point nĩ macokia makĩmenya ndirĩ thukuru na ngĩgeria gũcokia thukuru in fact o harĩa ndatwarwo ndaigua rĩu gĩthomo ndingĩahotania nakĩo na hihi wacokire Kongo nĩkĩ gĩatũmire ũcoke gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahĩtia ona kũrĩ ndathire ngĩhĩtania maathani nĩ ndekĩrirwo tũmaathani ũhoro ũcio wĩ mbuku-inĩ nĩkĩo wĩ haha nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra ndathire ngĩhĩtania maathani marĩa ndaigĩirwo nĩ gĩtonga kĩu rĩu I decided to run away ũgĩũka bũrũri-inĩ ngĩcoka rĩu gũkũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũtwĩra mabuku nĩ marĩkũ nĩgetha mũndũ amenye harĩa angĩmona no rĩu haha rĩ no ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ wacokire kuma bũrũri wa Kongo ũgĩũka gũkũ wambĩrĩirie ha nĩ ndahetwo ndakinya kũu mũndũ ũrĩa ndarĩkĩtwo nĩ a Greek millionaire as a driver rĩu kũguo ndĩ kũu nĩ ahete nyamũ hetagwo lepa na nĩ ta passport rĩu kũguo it was easy gũthiĩ kũbook air ticket kwetha air ticket na kuma kũu itakũrio nĩ mũndũ nĩngĩaumire na njoke ũgĩcoka bũrũri-inĩ rĩu kũguo ũcio nĩ that millionaire nĩ wandeithĩrĩirie gũkorwo na passport ĩyo ingĩahotire kũhũthĩra Gacokie ngatho John Batista Kiriamiti niwe wĩ haha na arathi na mbere na gũtwĩrĩra rũgano rwake rwa rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa wĩkinaĩ na nĩngakĩmenya atĩ nĩ ũrathi na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ndĩrerwo kwĩna thimũ reke twambe tuoye thimũ ĩyo na nĩgetha tũrie kĩũria kĩrĩa ũrenda kũria na ndĩrerwo thimũ ĩyo nĩ yakorwo ĩkĩrengeka na hihi reke tũnyitanĩre na ũcio ũrahũra thimũ hello ũhoro waku Imoru ndĩraria nao na kuma kũ njĩtagwo John Kipkemboi kuma Mwea nĩ kadonete mũkĩ advertise station ĩkĩrugũrio yona ndĩrenda tũkoragwo na live band twinaga gospel Kipkemboi nĩ tũgũkorwo tũgĩkwarĩria ũhoro ũguo na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ maũmotungata marĩkũ tũraheana na kũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩamũkĩra kana kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithĩka no hihi ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna John Batista Kiriamiti na ũngĩkorwo na kĩũria gĩa Kiriamiti angĩkorwo nĩ ũmũĩ no agũcokerie wĩna kĩũria o gĩothe John Kiriamiti no kũmwĩra congrats gũcenjia na kwandĩka encouraging book nĩ ngatho mũno nĩ gũgũcokeria aragũcokeria ngatho na hihi na nĩ ngatho no ngĩkorwo wĩna ũndũ wothe kana kĩũria o gĩothe twandĩkĩre kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya na Kameme TV Kenya Twitter na ona niĩ no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci Kariuki Facebook na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria gĩaku twacoka kuma Kongo Batista woka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ wecirĩtie hĩndĩ ĩyo wĩ Kongo nĩ wecirĩtie gũtiganĩria maũndũ macio mothe wakoretwo ũgĩka decision ndamĩkĩte na ngauga rĩu ndamĩtaga turning point rĩu ngĩmenya ndiĩ kaũndũ ngwenda kũhĩtania nako no nĩ ngwenda ũkĩmenya ũngĩkorwo wĩkĩte kĩũndũ kĩu na hau mbere tiguo atĩ tondũ watiga no oherwo nĩ kuona kuona ngĩnyitwo kwanza ũrĩa ndagĩrirwo mũciĩ na ngĩgĩtwarwo in fact nĩrĩo mĩaka ĩyo ngũkwĩra nĩyo ndaikirio thĩinĩ wa njera ona cio mbere ndaciarĩire gwitũ Murang'a town Murang'a kũrĩ hĩndĩ wacenjagia nginya marĩtwa
niki giatumite ukorwo ugicenjia maritwa ni undu wa kurigiriria kumenyo na kwa dipendaga na ndiha riu gwi kundu ingiathire nyone ritwa riri ndariheana niri kuiguo muno na niri kumenyekana riu ngetha ringi no ndageragia ku make sure ni ndiretana na maritwa maria mahucianite onani na ndirona Wambugu thimu-ini na ni arenda gukorwo kiuria uhoro wa rucini Wambugu ni njitagwo Wambugu dansa kuma mwena wa Nyeri mbere nyambe mugeithie muriega turiega muno riu ni ngwenda kuria kiremiti atiriri tondu kahinda kau gothe na kwetwa ri uicini hihi hari gikundi akwetwa aruguritie na hihi ni maundu mariku mbeu njiri angimekirira mikana matikage maundu mariku macio moru agereire na uria ngenda mbeu njiri cenjie asanta ni ngatho muno hihi ni waigua ni kiuria ugukorwo gicokia hihi ni kana hindi yo wari kuri ikundi wathondekete cia ekinae na hihi mbeu njithi mangicenjia atia kiuria kiu ni kiega muno na ngwicagia nikio gitumite ngode gukuciuria ta icio ikundi ciakoragwo kuo nyingi muno wona tini nguthondeka kana ki gwakoragwo na ikundi nyingi ona mirongo no andu acio othe ni moyaine ukona acio ni gikundi gikagwo na kwa ikundi ciari kuo no itiari cia kwa ndia format ona kimwe no ndahota ku join aria turaiguana muno kiu kingi akuritie horo wa mbeu njithi na hihi no ngorwo ngigitukania na giki gia mwanake uyu urakorirwo kirathwo ECD ni urakionire video uria ni maingihite muno na ni ciana nini muno hihi mbeu njithi ri magirire gwika atia ungimatara ungimariria tha icio ngimera atia kindu kimwe ngwenda kwamba kuga ni andu mamenye atiriri gutire mwana uciaragwo muici ona taru we ni ukikuria atumia mayagiro ciana gwitagwo maternity na gutire wodi ugakorwo ino ni atumia aria maguciara ma professor na ma kuheo doctors ciana iko ihanaine unfortunately mwana agikura ri nirio athia akingiragia maundu na riu muciari hau ni agirwo ni kumenya mwana wakwa ahano ni areka tumaundu tutagireire tondu angithia kurite na tumaundu tuturu ndagarukaga ringi kindu kiria waingiria kwa hasa tene muno wi mwana no amenya gitiumaga hindi ingi riu kindu kiu nikio gitumaga mundu ahane uria ambiriria akwe na tendency kau gakuia tuguku gwika uguo wota gutuka full blown uigua ati uria raga njoki ya ng'ombe ciene riu maundu ta macio riu koguo ni uria njui ati crime does not pay gutire hindi ona ungeka atia na gutire mbeca ona cigana cia uici iteithagia mundu to ni ngoretwo na muno tariu ona ndagithie njera ri no akimenya ndacemania na mikora makiria ngiri ndu kuona othe mena igweta na guku nja mena mbeca maiyaga nyingi no ndeka ya mwisho uramakora njera koguo ndeka yothe ungiona mundu mwakoragwo nake wamwaga menya ari njera riu ugo niguo kuhana gutire hindi ungifaulu thiine wa crime wa wici wici kana ona waganu wothe kana uragani ati ukaheagwo mbeca ati muthi mukorage mundu ukanina muoyo ni undu wa mbeca icio iguturaga kinyo gakua na tondu twi haha nigetha ucokerie ndirona thimu ni iroka nyingi muno reke twe thimu imwe nigetha tucoke tuthie kindiria wakorirwo ukinyitwo mwena wa Naivasha. Hello Kezia, uhoro waku ni mwega muno ndiraria nao aria na ngura wa Thika ngithiria John Kiriamiti ni ndamugeithia muno ni maku ni tuthomete muno na guku studio cia Kameme FM wanyende ni ukunjira Thika tungimona ku ni he burasi ndakiona wakire mukiria ndakimaka muno ndona kuria umite na kuria waijaga ni ngitiga Ibera muno. Ni ngatho muno ngura kuma Thika no geithie aikari a Thika aragikwira ni ugukorwo muno ujire kuri mangioneka Thika. Ni egukwira ni ngatho. Chania bookshop thiini wa Thika na gwiciria any other bookshop ndigwicia ndathie bookshop ngakora mafuku makwa matireho no angikorwo ta enamo orio bookshop iyo ndina mane ma ku make sure ni mamurehera ni tugukorwo tukimera kundu kuingi kuri gukorwo kimona tukirikiriria ni tuthie mwena wa waikio njera kuria wauga wakorirwo kioho kia miaka 28 niki gwathire na mbere wanyiteirwo ku
na watuĩrĩirwo kĩoho kĩu werirwo nĩ mahĩtia marĩkũ? Mahitia marĩ robbery with violence na nĩ ndirikanaga ona ngĩũka kũnyitwo nĩ kuonanio ndonanĩrĩirie ũguo. Rĩu ngari harĩa ndarĩ ngari-inĩ ĩgĩka atĩa ĩkĩrũgamio na ngĩoywo. Nĩ kũ waumaga? No ta ũrĩa mũndũ agĩthiũrũkaga tondũ nĩ twagĩtũraga tukĩrũraga taũni ĩno. Rĩu ndanyitĩrwo hau nĩ ndathi na ngĩikio thĩinĩ na uchunguzi kĩambĩrĩria gũka. Maũndũ marĩa mothe manekeka na kaũndũ kangĩ nĩ kauka tũmaũndũ tũngĩ tũtetwa mũndũ. In most cases ĩno no igĩrwo maũndũ ũtekĩte. Marĩa wĩkĩte ũkaga kũmenywo ũkaigĩrwo mangĩ marĩa borithi yaigĩte me pending na ũgatuĩka nĩwe weka. Tondũ rĩngĩ nĩ mendaga gũkiria files ciao. Koguo andũ nĩ maigagĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ndoywo in fact nĩ ndatwarirwo igoti-inĩ na ngĩthitangĩrwo. Rĩu ndathitangĩrwo kinya maũndũ mangĩ ona itoĩ but still nĩ gwagĩũkaga na ũkona ndĩatuĩka picked thĩinĩ wa parade ya borithi. Rĩu ũira ũcio ũgĩkĩra. Ũgĩthiĩ igoti, ũgĩthiĩ jaji agĩgũtuĩra kĩoho kĩa charge igĩrĩ o charge ikĩnjoha mĩaka 14 toto ĩgĩtuĩka 28 years. No nĩ acokire gĩkuithanio thutha wa appeal. Nĩ wandĩkĩirwo iboko igana rĩmwe rĩa 80 iboko wahũragwo? Iboko 48. 48. Tondũ 24. No kũrĩ makĩandĩkĩirwo ametagwo amũrĩkio mandĩkĩirwo iboko igana rĩa 80. Iboko ici ciahũranagwo thaa cigana na nũ wahũragwo na mwahũragwo ku? Kĩndũ kĩa mbere ũngĩakorwo wĩna iboko wandĩkĩirwo nĩ wekĩragwo kamake haho kairũ gakuonania mũndũ ũcio ena iboko. Nĩ ũcungwo mũno tondũ rĩciria rĩu no rĩtũme wĩhirie kũra. No wakĩhũrwo gakeherio. Maximum ya kũhũrwo iboko nĩ 24. Ndũngĩhũrwo makĩria icio tondũ nacio ũrahũrwo nĩ mũndũ ingĩ tani wona ũguo size ĩno yakwa mũndũ wĩna ũritũ wakwa maita merĩ acio nĩo makũhũraga. Hihi mwahũragwo thaa cigana? In fact ciahũranagwo Thursdays, every Thursday. Wona wetwo mathaa ma kĩroko kamenya wathiĩ iboko-inĩ. Rĩu kuma thaa 4 thaa 5 tige iboko kĩmwe nĩ iboko nyingĩ rĩu dipendaga na irio tuĩrĩirwo nĩ jaji. Kũrĩ matuĩrĩirwo no ngĩtuĩrwo iboko igana toci watuĩrĩirwo igana rĩa 60 ndũngĩhũra makĩria ya 24 atago. No mwaka wetererwo wambia honia icio coke hũrwo ingĩ 24. Kĩoho gĩaku gĩtiakorirwo gĩathira tondũ nĩ wandĩkire ibuku. Kĩoho gĩaku waumire atĩa kĩoho-inĩ? In fact ndaumire nĩ ũndũ wa good conduct. Kwarũthĩrĩrio nĩ ndena conduct njega mũno thĩinĩ wa njera. Tondũ by the way no ndambĩrĩirie thukuru njera. Ngĩambĩrĩria gũthoma andũ ndakora ngona ona ndoĩ kwandĩka rĩtwa rĩake. Tũkĩnyitana hau andũ arĩa marĩ athomu tũkĩambĩrĩria thukuru ĩyo igwa ĩkoragwo njera. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio maingĩ na gũkorwo nĩ ũraikara ũkaga kũnyitwo na mahĩtia. Rĩu nĩ watũmagĩrwo recommendation. Wanyitirwo hĩndĩ wendaga gwĩka ũhiki na mũirĩtu ũcio mwarĩ nake akĩandĩka ibuku nake ya My Life kana mũtũrĩre wakwa na mwĩkinaĩ. Nĩ arĩ kwa mũirĩtu ũcio arĩ wako na mũikarĩte kahinda kaigana atĩa nake? Ndĩhekire clear. Buku ĩyo no ndandĩkire no nĩ sentiments ciarĩ ciake tondũ we mwenyewe ndangĩahotire kwandĩka. Na tũikarĩte nake kahinda ka kĩndũ ta mwaka ũguo. Na ndiakĩmũhikĩtie no ũrata. In fact twamenyanĩte tu ngathiĩ ngona nyamũ yetagwo bus pass. Ngona kabicaho ta pass iria wonaga ciayagwo yarĩ ya thukuru ya kũrĩa gũthiĩ thukuru nĩgetha akaheo akarĩhio half fare. Ndona rĩngĩ ona thukuru nĩ yandĩkĩtwo. Decide I can drop it to her kana thukuru njoke njĩke atĩa ũthiĩ njoke thiĩ. Rĩho no twakĩambanĩirie nake tũgĩgĩikara kahinda kau gothe kinya agĩkĩrĩkia. Hĩndĩ ĩno yothe nĩ aramenya wĩ mwĩkinaĩ? Gũtirĩ mũndũ wamenyaga. Ũkĩmwandĩkĩra ibuku rĩu rĩ nĩgetha ũnyitwo rĩ akuire ũndũ ũcio atĩa? Actually we nĩ amakire no ningĩ wambe ũmenye nĩ abumbũrĩte tondũ wa ũgĩthiĩ rĩngĩ agakoraga ta rĩu ũngĩrora My Life with a Criminal mbica yayo nĩ ũkuona nĩ mũirĩtu anyitĩte kĩbiriti kĩna tũrithathi
koguo already nä agundorete kä u nä kä na kauga agacoka kanjĩra ndigamũtue kĩrimũ tondũ niĩ ũyũ onake nĩ athomaga mabuku ta ma James and Chase koguo nĩ oĩ rithathi nĩ oĩ kĩ ndarĩ mũndũ mũkĩgu rĩu koguo nĩ akĩrealizire kahinda-inĩ o kau no nĩ twakĩinganĩte mũno ũndũ atangĩahotire gũthiĩ tugicokereria hihi John Baptista Kiria Miti ni gukora gitura hihi muhiki ucio ni amuhikirie kana gwathirie atia no reke twambe tunyitanire na andu ndiramene ndirona ndungu wa Mburu emwe na uria ungi na nigetha akorwo agitwira kana agituthomera maundu maria makoretwo magituma na kiuria kiria ukoretwo gituma ungikorwo na kiuria no uthii na mbere na gutwandikira ndungu wa Mburu ni gatho muno wangeci na ni gatho muno John Kiria Miti rindu wa guka guku gwitu gwa session ya Kameme ni tukenete muno ni gukorwo twi nawe guku nawe mwiroreri wa Kameme TV ni gatho muno ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithui uria ukihota kuria John Kiria Miti kiuria ni kuhuthira namba ya SMS kana ndumiriri nguhi 2112 kana mutambo wa Twitter @Kameme TV @Ndungu wa Mburu #turahuthira #rikiratha na ni tugukorwo tukiuria ciuria ciaku tucierekeririe kwi John Kiria Miti reke twarore maundu maria moritio oro riu ni eroreri aitu na he mundu wi haha uretwo mithamo urauga kana hihi no turie John Kiria Miti kana Miriam are mutumia wake thiini wa ibuku riri riake ria My Life with a Criminal kana hihi Miriam are mutumia wake wa biu na haha @Kameme TV o ni kuma mutambo-ini wa Twitter kiuria giakwa kuri John Kiria Miti ni kana ni ari oragana uguo niguo John Kiria Miti oritio ni mundu ugwitwo Joseph Njoroge kana hihi ni ari oragana hindi iria akoragwo akiruta wira wake neke turia giki no uyu ni Kamoni kuma mwena wa Juja Farm na ugite ngeithiria Kiria Miti muno muria atiriri uhoro uria tuthomaga wa muhiki wa Kongo uria wa gitonga giake ni wama icio nĩcio ciũria iria wangĩcitũrĩtio nĩ eroreri aitũ gũgĩkinya mahinda maya ni gatho muno Mburu ni undu wa gukorwo gituthomera ciuria cio na nitukwambĩrĩria na kiuria kia mbere kia Miriam ari kana ari mutumia waku ni kona ni kunjũrĩtie na nĩndakorwo ndoiga ari o mũrata koguo na I make it clear ona tutiacokire riu ona gutie mutumia ungigweterera miaka 28 no akorirwo muroge no amwiciragia hindi ria wari ona ni okaga no at the end of the day ngimuhe permission ngimurabethi ukaike tondu kuruku ndigwiciria no nyume ni ahikire okay currently ena ciana na ni no ni na iru ndahikiri ongi na nyenda kugweta rigi tondu I got married my wife had none na twina ciana ithatu nake cia irĩtu mutumia waku ari nana wa murutire ku kanitha guku agithomithia wa gathoreki agitiganiria ugutwika nani agitiga agitiga sister wa murutire kanitha-ini she was already a sister mwacemanirie ukimwira atia urakinya na no jai waku na riu kuri mundu uri ndikira kuga riu hikanĩtie andũ na family rikugo mili gati harutu twacoka kuonana no onake nĩ agĩikaite maica mega mũno uri woragana aca na andũ nĩ mamenyage atĩ ona in most cases ithui hĩndĩ ĩrĩa twekaga maũndũ macio nĩ ũgathiĩ ũkahũra rithathi kũmakia andũ nĩgetha makome na nĩ kwenda kwĩra andũ nĩ athiki mũno maigua rithathi no gũkoma makomaga rĩu watirĩ kindu kingituma mundu oragane ona iguaga andu moraganite ringi ni gukorwo cornered na hihi reke tuthii na ihenya nigetha tuthii ukirekererio na ukikorwo na githondeka gikundi kia Mwakenya tiguthondeka ndathondekaga hindi ni warikana ndaumira ni ndatwikire so popular na ni mo ndendaga mundu popular kindu ta Mwakenya ni kuigirirwo no ni tondu ndijera no uririkane andu a Air Force ndi maikirio thiini riu magitukora ko na tukikigia ndugu riu tukiuma tuyoka na ukunjari ri twagicemanagia nangi na wakimenya special branch yake riku na niyo kurwa maundu muno riu no hatwikire ati nie ngirite Mwakenya nigetha ndimateithiririe gwetha mbeca cia kugarwa thirikari ndigere ngikihoro miaka ingi mugwanja thiini na riria wacokire kurekererio ni werirwo ati ni wakuagirwo tondu nirio ukwakorirwo agikua ni wakuruhanagio kwari kaundu ta kau
nä ndirikanaga ndoka tondå nä ndokire kwa office ya my sister, my brother in law hau na ngĩigua tũmaũndũ tũu gũgatuĩka atĩ ndarekirio tondũ immediately ndauma newspaper nĩ ciakiugire nĩ ndeka atĩa ndarekio no andũ nĩ makĩonete ndũmĩtwo mĩaka 7 na nĩ ndauma thutha wa mĩaka 3 gũgĩcoka ũrĩa kĩrathwo hĩndĩ ĩyo nĩguo mũico nĩ coga ndarutagwo kũu nĩgetha ngĩmũrathe. Kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Harĩ mbeũ njĩthĩ no nyende kũmera mathiĩ na mbere na gwetha mawĩra na mawĩra matigeterere kwandĩkwo. Mawĩra nĩ maingĩ mũno mũndũ mũnini angĩruta na nĩngenaga mũno ta rĩu ndathiĩ Mũrang'a nĩ ndirikana ndakorire gwĩcũkũra makĩria igana no nĩ ndahotire kwaria nacio na ngĩteithĩrĩria mũno na rĩu Mũrang'a ũngĩthiĩ ndũngĩkora cũkũra ona ĩmwe. Aingĩ ao nĩ magerire ona kũrĩ angĩ matereba maingĩ ona kũrĩ megũrĩire ngari. Rĩu koguo nĩ ngwenda andũ anini mamenye mena kahinda kanene muno mĩaka ĩrĩa menayo nĩ mĩingĩ mũno matige kwenda gũtonga na ihenya ka kũgĩa tũindo na twana ihenya tondũ icio itigunaga mathiĩ kahora no mũndũ ecunga mawĩhia nĩ acokaga akonekana na njĩra ĩngĩ. Kĩndũ kĩngĩ ũrĩa njugire gũtirĩ kĩndũ kĩa kũiya kĩngĩ gũteithia ona ndũngĩ survive na ũici aca gwĩciria nĩ magũkĩigua. Na hihi mabuku maku mũndũ angĩmona kũ? Ndĩna mabuku 6 My Life in Crime, My Life with a Criminal, Son of Fate, The Sinister Trophy, The Abduction Squad na Seteka Jackass. Na ningĩ nĩngĩandĩkĩte My Life in Prison. Mũndũ wenda kũmenya ũhoro rĩu njerũ rĩa kũhana ndĩna My Life in Prison. Na nĩ monekaga bookshop ciothe. At the same time no uke ugure gũkũ Kijabi Street wabicia East African Educational Publishers na in fact ũngĩrehe kũu nĩ magũkwenderia na makũhe discount njega mũno. Nĩ ngatho mũno John Baptista Kiriamiti nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngakĩhoka atĩ mwĩhorereri nĩ wagĩkorwo kĩiguo ũguo twerwo atĩrĩrĩ kũiya gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgũtongia iganĩra na kĩrĩa wĩnakĩo na wambie gwetha o mũthenya ũboco waku. Kenyũ na kenyũ rĩ nĩko kaihũragia gĩbaba. Ndũgagĩkorwo na mũkoroko na nĩgetha ndũgagĩkorwo ũgĩkuo na mũkoroko ũcio waku. Nĩ tabarĩra yarĩ Kĩratha mwĩnanie wa Ngeci wa Kariũki na Ndũng'ũ wa Mbũrũ na ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya nĩamu twĩna maingĩ kĩondo rita tũgũkorwo twĩnamo cigĩkehanda thaa 3.